twathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya kimuri twambe tuguthuke hanini kuria milimani ni drona mundu gwitwo Babu Owino ni arikia gukinyio kundu kou kuria aukorwo agithomerwo thitango ciake ni kuria milimani. Babu Owino ni akirikitie gukinyio kuria igoti-ini twakiona mundu gwitwo wakiri wake nake hau igoti ria milimani ni tugukorwo tu kigua thitango icio agithomerwo kahinda gatari kunene ni kurikana ni eriga kuratha mundu handu kirabu-ini guku Nairobi nikio agikinyitio igoti-ini tugukorwo tugithie kou twanirie na andiki aito a mohoro aria mambikite kambi kou. Tugithie na mbere maabitha akurana na murimo wa HIV AIDS kuma bururi-ini wa Eswatini macerete kaunti-ini ya Kiambu guthoma njira iria irahuthirwo ni thirikari ya Kenya kuhurana na murimo uyu. Reke tunyitane na mwandiki wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki mwena ucio. Ngatho nyingi ukanyamukira wega kuma county number 22 county ya Kiambu na guku muthenya wa umuthi turaririria ciigie virus ya HIV kana AIDS mukingo gugituika guku county-ini ya Kiambu namba ya aria maragwatio murimo wa mukingo na aria mena virus iyo ni rongerereka na rate nene makiria na undu ucio ugatuma arugamiriri a ugima wa mwiri wa muingi gukinyukia makinya matiganite kurora ni atia mangika kugitira makiria mbeu njithi aria maratuika nio maratambia HIV kana virus ino na njira iri iguru makiria. Othe tunyitanire na munini wa murugamiriri wa ugima wa mwiri wa muingi guku county-ini ya Kiambu. Wi mwega rucini? Ndi mwega muno. No ngori atiriri tanjira niki kiratuma namba ya aria maranyitwo ni murimo wa HIV kana virus ya HIV kuongerereka thiini wa county ya Kiambu? Thengio muno hari twajitagwo Teresia wa Njiro wa Njoroge uri ingienda kuga in the county ni gukoretwo na issue ya stigma na Kiambu county ni twi prevalence yayo ya HIV ni 4% na kuringana na analysis iria turekite mwaka ucio rathirire ni kuronaniria ati o muthenya o mweri kwina andu 23 among adolescent na young people aria maratuika infected iria ra translate to 2 people per sub county. Koguo ta thirikari ya Kiambu ya county government kwina mikakati twikirite mingi na nikio umuthi Kenya Kiambu ni athuritwo among the countries iria ira implement program ya BPI na nikio muthi twina makiria ma 600 ma adolescent and youth marutitwo kuma sub county cito 12 na ward cito 60 aria maunganite na nigetha tuhote kumariria tumoni uria tungi fight stigma na maundu maingi tugukorwo ni gugukorwo na testing ya HIV kwaririo horo wa mental health issue cia drugs tondu hindi atwari horo wa mukingo ma beauty drug kana makinywa dawa kana njohi ni ratuma irehwo no horo wa mental health. Koguo maundu mau mothe ni tugukorwo tugika na nikio tumarehete maumite mathukuru-ini makanitha-ini nginya matura-ini. Ni ayuthi ao acio enyewe kana mbeu njithi no matire-initwo kana magabundithio njira cia guthie matura-ini kwariria mbeu njithi gutigirira ati uria murwaru ni aheo dawa na ake uria utari uranyitwo ni virus icio ni aririo na aheo njira itiganite cia uria angithema na murimo ucio. Ndina amwe acio maretwo youth ambassadors na no twire atiriri youth ambassador no na wira wake ni uriku? Tamarito jitagwo Margaret Wajiko ni Youth Advisory Council President. Youth Advisory Council ni gikundi kia andu anini mbeu njithi aria mokaga hamwe ku advocate for health rights. Ucio ni ugima wa mwiri wa andu anini kuma miaka 15 to 24. Na ni mauritu mariku mukoretwo mukigerera hindi ria muraruta wira uyu wa kuhunjiria mbeu njithi iguru rigi HIV? Maita maingi moritu maria tugeragirira maita maingi ni especially mashukuru-ini high schools no na ringi primary schools ni undu wa the policy iria cikoragwo kuo tondu ku access shukuru tha ici ni very hard. So maita maingi arafu gakora shukuru gutire na mundu trained uria ungihota ku handle andu aya especially when it comes to HIV. So korago ucio ni thina umwe uria tukoragwo naguo no tura hope ni thina gusolvwo na ihenya. Twina population nini muno taru Kiambu twina 4 lots ya
champions, that is 30-30, that is 120, na Kiambu nĩ nene, mbeũ nini nĩ waingĩ Kiambu. Koguo nĩ tũra expect tũngĩkĩrwo trainings cia champions mongerereke na youth ambassadors makorwo nĩ maingĩha makĩria, no tũkorwo tũkĩhota gũtambia mohoro na bado ũhoro wa prevention ũkorwo nĩ ũrongerereka kaunti-inĩ itũ ya Kiambu. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩ, kwĩna ndawa cia kũigana iria twĩtaga ARVs na mataro nĩ marakinyĩra andũ na ũrĩa kwagĩrĩire? Ndawa ciĩkuo mathibitarĩ-inĩ na nĩkĩo tũrakorwo twĩna champions aya nĩgetha macemania na ciana iria ingĩ cia gĩkundi kĩao arĩa me infected makahota kũmarĩria na kũmera kũrĩa mangĩhota kũruta ndawa ici cia ARVs. Nĩ thank you mũno. Ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na kĩgomano kĩmwe kĩnene mũno kĩrĩa mbeũ njĩthĩ ĩtanyĩtwo gũka kwarĩrio na makorwo na ageni kuma mabũrũri matiganĩte arĩa megũka kwaria na gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ emenya, nĩ etambũra na o mũndũ wothe mũnyinyi kuma mĩaka 9 gũthiĩ nginya mĩaka 19 atĩ nĩ emenyete na nĩ ekũhota kũrũa na kwĩyarĩrĩria na gwĩbanga igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa HIV kana virus ya HIV AIDS gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũtigĩrĩra namba ya arĩa maragwatio na arĩa marĩ naguo nĩ yanyihanyiha. Handũ-inĩ hainoro rũcinĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na tũkĩũrania ciũria ndikĩru mũno. Njamba tũtanaikĩrie nĩ twakorwo tũkĩũrania nĩ atĩa gwacokire gũgĩthiĩ na mbere, no tũkĩrĩ na mũgeni. Twĩna mũgeni Jeremia Ng'au Kioni, niwe mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa. Karibu sana. Thank you. Ũrĩ oho? Na Ndaragwa ĩkoragwo thĩinĩ wa Nyandarua. Nyandarua kwĩ hĩndĩ yakoragwo thĩinĩ wa Central Province. Nĩ njugaga kaingĩ Nyandarua nĩ 30% ya Central Province. 30% ya Central Province. Taraikipia. Na koguo nĩ tũheagwo 30% ya ũtongo ũrĩa ũtwaragwo kana indo iria itwaragwo gũkũria Central Province. Nĩ tũngĩrĩ handũ tũrateithia nginya ikaria a ng'ongo iria ingĩ cia Central Province. No gwitũ Ndaragwa gũtikĩrĩ na ũru. Ndaragwa nĩyo ĩrĩ na kĩenyũ kĩnene gĩa kũrĩa kũmũ thĩinĩ wa Nyandarua. Na nĩtũkoretwo tũkĩhoya thirikari maita maingĩ mũno metĩkĩre kũndikĩrĩra that area a hardship area. Ta rĩu ciĩtagwo atĩa locust ici ciĩtagwo ndũĩ? Ngigĩ. Na nĩ irĩkĩrĩtwo kĩgĩkĩrĩ karaiharaihu. Ngigĩ cirĩ Laikipia. Itono kane ndararĩki ciĩ Laikipia na nĩ tũrona imwe igĩtararĩka ikarũga gwitũ tondũ tũriganĩtie hau na mũikarĩre wa andũ a Laikipia na wa Ndaragwa nĩ ũmwe na matua gũthikĩrĩrio magĩkaya nĩ maiguagwo na ihenya tondũ mandikĩrĩirwo hardship area. Ithuĩ Nyandaragwa tũtirĩ twandikĩrĩirwo hardship area na no tũrehoka thirikari nĩ ĩgũkinya makinya macio rĩmwe marĩra mamwe marĩa tũkoragwo tũkiuga hĩndĩ ciothe na tondũ mũnene wa bũrũri nĩ anathikĩria ndeto iria irario nĩ tũyona ikinya rĩrĩ onarĩo no akũrũthĩrĩria nĩguo ciana iria cirĩ mwena wa Ndaragwa rĩ itige kũrũthagĩrĩria harĩa rũgiri-inĩ thukuru ĩrĩ Laikipia ciana cia kũikinywa ũcũrũ na ikireherwo irio na gũkũ ici ciĩ mwena ũyũ itirona thukuru ĩrĩa ya Ndaragwa ĩkahaiya kũniara andũ magathiĩ Laikipia. Arutani ukona maracherio transfer cia gũthiĩ Laikipia tondũ kwene makũrĩhwo kang'otore kariga igũrũ gũkĩra mwena ũyũ wa rũgiri. Maũndũ macio nĩmo thirikari yagĩrĩire kũrora na tondũ mũrari ũhoro wa BBI mũkĩmĩhanaga ta ĩrĩ icio nĩcio ndeto iria cia BBI. Ti ndeto ici ingĩ cia gũthiĩ kuanĩra ikero na gũkũnja. Icio nĩcio ndeto iria cia BBI no tondũ ndũnjũrĩte cia BBI rĩ Ndaragwa tũtina ũrũre kuo no tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kũrĩrĩrwo nĩ ũhoro wa iria nĩ tũrongereirwo tũbeca twa iria na KCC nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũgũra iria na ciringi 33 per kilo. Tũrendagia iria 1750 per liter 1750 ona ng'ombe ĩrĩa ĩragwo ndĩngĩcokia ũngĩmecumbĩ tiga ũngĩigĩrĩra mahuti mũgongo umenye no mũgongo ũkũhajĩka no gũtirĩ kĩndũ ũkaruta ng'ombe wathiĩ rungu ya ũkũmĩkama ũguo ũkamenya nĩ ũragũkama thakame ciringi 17 na thumuni nĩ ũkombo mũnene mũno na andũ arĩa matwandĩkĩte ũkombo ũcio nĩ arĩa makĩnyuaga iria na nĩ ta inyuĩ mũrĩ gũkũ tondũ tĩrĩ ũkanda gũkũ no nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kũigua nĩ twathiĩ ciringi 33 kĩũria kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ 33 ici nĩ tũkũhota gũcirĩha kahinda karĩa gothe tũgũkorwo tũkĩrĩithia ng'ombe tondũ tikwenda kũrĩithia tũrĩhe 33 rĩu icoke na thutha
na maundu maria magire gukorwo magikwo niguo ciringi icio 33 ithie 35 ithie 40 ithie 60 nimo twagire gukorwo tukiaraniria na nikio ni ndiracokia kiongo giakwa hari BBI ngauga atiriri na riu undu uria twagire gukorwo ta atongoria tugika ni kuorania ni maundu mariku macio magire gukorwo magikinywo ma ku make sure iria ni riathie 60 no twathie twambiririe ndeto iria twinacio rigucoka ciringi 10 tondu na haria ironekire niguo ithie 33 ri haria turoneirwo nuthu milioni iyo ni munene wa bururi ri twaingira uteti uria twinaguo ri ha ukimiara utakire mbeca citagota ona mai matangikiuma ro uguo koguo ti uhoro guthie haraihu ni uhoro wagire guthie haraihu ithuĩ ta atongoria ta bururi tungieheria meciria uhoro wa 2022 twicirie uhoro wa murimi uyu na niguo ndireciria uhoro ya munene uri eheria meciria manyu uhoro wa 2022 na to ugitikia president ona matura-ini ni gukora andu makiambiria kurura guceria ite cia mumbunge cia MCA 2022 na kuri nginya andu maigite brokers ciambagirie kurura ati mwathie group-ini handu ha kwiciria uhoro wa ng'ombe ino iratare ukaigua andu marambiria gwiciria ara makahota na 2022 ukombo cio woteti niguo turehererio ni BBI koguo nio na kuona andu ningi mawanyitanie kwambiriria kunyitana uteti ungi munene bururi-ini handu ha kwambiria kuyuria na ndaiguire mucaria kiaria kuria na ndaigua tari warambiria kwaria maundu maria mari BBI murimi uyu twathurirwo tugecirio tugathura na 2022 ka tugathurwo 22 kana uria tuguteithia andu gatagati ka riu na 2022 Mheshimiwa taborogamio hau tukuria atiriri andu marona ari uhinga munene wa kuga tutikarie yet ni uronire western uria kurari ndoraga barometer ya BBI na atuori nyoni ndeto iria araririe kundu guku kwina nginya abitha anene a thirikari marako mari thiini wa micemanio riu ta njira atiriri muheshimiwa kugu no kwaria ici agikorwo thunga cia bururi ira iratongoria uhoro ucio turona makigana ite tukerwo ningi cia nginyanirio nijo ni gutwira ati kwina nginya a super alliance iroka ati BBI Korinia to a national political party riu ndeto cia mugikuirurira na njoke ngurihe na kingi atiriri ndeto icio cioka kwario hwaini ri cia macani uguo agweta cia mahua ma beniko by 2022 mheshimiwa nguririkania mwikwa ukora igite-ini miaka 36 35 there between maundu maya magicererwo niki na no tuikaragia we no wanege na nyandarwa ati mwethutha na nyandarwa no muthuranaga miaka 5 mundu witu waye macererwo ni riri tondu kahinda karia gothe tukoretwo ho tutitwaigua tukiraga no teti tari guri Kakamega ri andu mari Kakamega tondu ndirona andu maumite nginya ngongo citu mathiete Kakamega ri ni ndirari ndaragwa tugiciria tukurithia mburi waria he mburi ciumite Germany tiga ici cianyu muriaga mwe cietaga karia dogu ni kore ureta waria he ndia kirigo waria mburi iria kamagwo Toggenburgs no ni Alpine breed na ni pedigree Alpine breed angikorwo andu andaragwa gatagati ka miaka 3 ni magukorwo mambiria kurithia mburi ri na ni ngorwo ndirathie Kakamega turaruta wira ucio gwa kwari tukauma hau tugeciria tukuhanda avocado no tuguthie guceria no tuguthondeka barabara ri 2022 ngaumira kuga nio na nie ndirona tari mundu ura mutura muga miaka 5 tuthure no tuguthura ri nugakorwo ari mbere ndoka guthura o uria uturaga ujira miaka 5 no ngoretwo miaka 4 ngikuria ndaragwa inori ona twenda kuhura kuga atia twaga gwiciria na tumithome na ni wega tondu ni ndaigwa mukiwa mutimionete ino nio BBI na nona ina nginya rori ina nginya kirauni gya thirikari wa bururi ino ni yarutirwo mweri iria twirigaithe haria mweri wa November ino ate ona andu ungimienda na ngurutire haha ri ni gukuhinyira haha ngurutire no he maitu utakiri nayo na ni ngugeria kumatwarira no iri gutiri mundu utari na thimu utari nayo thimu-ini tondu twambiriria kuga ina kuri tukurikia na rwimbo ndwini raithi muno kuga kendikie tondu ndakora waritie muno mwechimwa ri ndakora waritie muno mwechimwa na ni ndio yakugite kugu ndagikonda ugoro takugite undekere no reke njuge tu tondu ni ndagikinya ndenda kuga atiriri document ino ngimithoma ri neno ri na nginya irore giki ni kia Raila giki ni kia Uhuru ndamithoma ri
na kiria kiki kirangenia ni atiriri ona mbere ya njarie ri ni nyamba ngarora no ari kuo kuga uria kwa kwenda kuhane marina ha thutha ni mandikitwo mari othe ndukaria muno turikitie na wari ho na ndwari ho tukiaria na nwetitio maoni me haha uthi urore document ino yaritie nginya ndeto cia gukomba kwa mbeca cia bururi uria tutagire gukomba no twagire gukomba na kiria kiriho ni atiriri kiria kiratuma wone mirurungano ino minene yambiriria na kuria ri ni undu wa indo igiri na ni paragraph 84 85 na 86 84 85 na 86 ogoro iri ha yambiriria 84 ri ni horo wa executive structure iria turauga ni tukurehe prime minister igacoka gathie 85 ikauga atiriri ni tukwenda gite kiau the role of the prime minister ni tukwenda mixed cabinet na no githie nginya 87 ni horo wa electoral system how nyamu icio inya paragraphs inya nicio ciatuma tukorwo na mirurungano na ni ndirahoya atiriri ona tugithomaga icio mirurungano tondu ni hari kino horo uria gwakorwo thutha-ini ri i maundu maya mangi mothe ta maria mari chapter 7 ya wira munene urarutwo ni murataguo gwitwo Ndiritu Muriithi manyitanire na Kimathi University wathoma chapter 7 horo wa shared prosperity kuri counties already maikarite gwika maundu macio na ni tondu ndikina hinya uria wina gavana na aria angiri ndira ukwira atiriri nyamu ino ndiramita nyamu ta andu aria angi no document ino weherie ndeto cia constitutional amendment iria ikuo handu meciria miaka igana itatu ni maundu mariku mangi andu Kenyans maraugire tondu nio maraugire mekagwo na nikio ndeta ati ni turega gwitwo ro guku muthenya uria ungi ni citizen monywe ndio ni ha nyumba ici cia nyuha na mahuko ndigimenya no ni kutwario guku na mundu gwitwo Junet Junet ni mwari anene thiini wa kiama kia ODM na kiuria kimwe tware kiare mirio tukucio ni atiriri Junet muma mucemanio na mwauga atia mwauga ni turi na kaundu turenda kuongerera BBI ni mwitikiritio thii mukarie muongerere no ni mugatwira atiriri iria ithu twahitukirie Bomas ni riku ni no inyu mugicaria kiria mukongerera ri ithu ni twaugire haha ri rekei tuhige andu aitu ni tutige kuina nyimbo ciene ithu andu a Mount Kenya ri tugakorwo ha ruru rukiyukio tugakorwo ha twathie Kakamega na cio no mathie marie tondu cukari ni urakenda kwaririo ona ithu twacokanira twarie cia machani na iria ingi ndeto ici cia gutura ugani ugathurwo ni ugathurana ni uga inicio itukigitie na nicio iratuteraini na ndeto na document ino reke inde mwene to ni ndimithomete na ndai na mweke wa kumithoma nginya turi kamiti-ini mbere ya tuthie rutha document ino ina ihonia nyingi muno no ti watho riuka ni meciririe itu ithu tukugarura tugarure meciririe itu kaundu karia karenda watho kugarurwo ni kanini muno na kamwe karia twagire kugarura ni uhoro wa gukira rucini guthio teti na mutimio ne atongedai nake gwakwa ri ario hau na mwana uratuika paralyzed maguru na tutiramegebiria gwiciria ni ati atugwika tumuteithie koguo ndeto ino haha ni hari handu turite pio na makiria ithu atongoria kuma Mount Kenya turite tugathira tondu turatinda ni ndu ici turatinda tukiambiriria kwaria maundu mata ndera ukwira oya document ino na korwo andu ni manyitanie wambanirie na ndeto iria ciambirie kurio andu umithome na nitutie kuga ndiri ku tondu na wanji kwa mwikira hari ariri ningi uririkane ni njetereire bilioni icio niguo thondekerwo kilomita 130 barabara rami na nijetereire Uhuru okiamira lounge tutanathie na mbere muno ndaragwa ukunjira ngimagara nyume ndaragwa thieku na JM atigire wagicaria barabara ici riu cioneka ri ngukigirira ndaragwa na BBI o hanini gwatuika atiriri na ndona Alex ohana nginya gukira na tharuka ati BBI ino mheshimiwa kurerwo atiriri ati ni cienjaire atherukirio ciana njugio ndiaria na riu ni to ndicaguritwo ndaria ta mundu thikagiriria andu on the ground na kwaria cararuko ni twathondeka katiba miaka 20 from 1997 nginya mwaka wa 2010
it's less than 10 years kuma hĩndĩ ĩrĩa katiba ĩyo yekire atĩa yathondekirwo tũtirĩ tũrami implement na macio marĩ meciria ma andũ a Kenya mĩaka 20 okay twacoka twareherwo kĩũndũ atĩ gĩa gũcenjia katiba ĩyo to something else ĩto ũkĩigua mĩhuhu ya andũ icenjio nĩkĩ kĩracenjio na tũtira implement kĩrĩa kĩho BBI ĩno report ĩno nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo gũcemũkĩria ciana cia nja cia marigũ hĩndĩ ya ng'aragu ya mĩanga-rĩ ciana ciahũta mũno-rĩ manyina mao mathiaga makarenga cienja cia kĩ ĩtagwo atĩa na kũrĩa Nyĩrĩ mĩramba ya marigũ ĩgekĩrwo nyũngũ ĩgaigĩrĩrwo riko ciana ikĩeragwo atĩrĩ nĩ mũrona irio nĩ irahĩa kwĩna mwĩhoko nĩ irahĩa BBI is exactly that hatirĩ anything ĩngĩtwĩkĩra ta bũrũri not a single item nĩ nyamũ ya selfishness ya andũ kwĩyendera itĩ na rĩu tũhanĩte rĩrĩ itĩ ngiugire tene nĩ itĩ cia kũrũgamia cia andũ maũndũ maya mangĩ ma kwĩhitha is nothing else noigua mheshimiwa ananiaria kahinda karaihu na agweta ũhoro wayo and how is important document yo nĩrĩ noigua kiuga ũguo no arĩkĩrĩ na kuga kĩũndũ ngwĩciria Wanjikũ nĩ athikĩrĩria oiga atĩrĩrĩ nyamũ-inĩ ĩno rĩ gũtirĩ ũndũ ũkwenda gũcenjio gĩceria nĩgetha wĩkĩke uga na mindset so tũrathiĩ tũkĩ waste time ya andũ nĩkĩ tũkĩmera atĩ he kĩndũ kĩroka kĩerũ there's nothing new nĩ tũtigane nayo all of us to drop twĩna pila inya twerirwo twaki nacio tũthĩ iganda karakara na indo icio ingĩ ciothe indo ici ciothe nĩ igũcoba maũndũ macio ma kahũa ma macani ma iria ta rĩu tũrerirwo atĩ iria nĩ KCC nĩ kũheo million 500 million shillings na kũrĩ andũ 70% ya andũ a Kenya live below the poverty line 70% nĩ njũĩ report iria tũkwĩrwo nĩ 43% no thi matũra-inĩ uone what percentage lives below the poverty line andũ acio rĩ one matingĩa afford thimũ cia kĩ cia kũrora nyamũ ĩyo bibia tũrerwo tũthome number one number two 500 million shillings na iria Kenya rĩkorwo 1.4 million liters a day mbeca icio iraheanirwo itingĩthiĩ mweri ũmwe kũmopa iria ĩrĩa rĩkuo then what happens thutha wa mweri ũmwe ithe ti ũndũ ũmwe na gũthiĩ thibitarĩ ngũiga nĩndĩrarore mũtwe ngaheo panadol nyunuke na indo ndakorwo nĩ meningitis ndĩ nayo ndahota gũkorwo nĩ tumor ndĩ nayo hakiri-inĩ kana nĩkĩ kana nĩ migraine icio ndĩracama nacio which means ndiraheo treatment ĩrĩa njagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũgĩa thirikari ĩna andũ a gũchunguza maũndũ marĩa maratũma economic situation ya bũrũri ũyũ ĩkorwo atĩ mũndũ wa macani na wa kahũa ndangĩhota na iria rĩna oversupply nĩgetha tũngĩka as a government strategy nĩgetha ĩkorwo ĩ long term nĩgetha mũrĩmi wa iria ta mheshimiwa rĩ ndagakue ngoro after 1 month arĩhwo 33 shillings kwĩna report tarĩu aigwo nĩ kahũa report yekirwo tene mũno kwĩna task force yekirwo the first time ya government ĩno na report ĩrĩ kĩrĩa-inĩ kĩrĩa shelf-inĩ report yoigire atĩa you don't need to do anything else area cartels ni report ya page 34 no the bottom line rĩ yoigire atĩrĩrĩ kũrĩ na thũng'ũng'ũ icio iragũra kahũa ciringi 60 igagatwara Mombatha hatirĩ ũndũ ireka no gũcenjia makũnia ikendia kahũa kau ciringi 1,500 kahũa kilo ĩmwe kaheagwo insurance ya ciringi 1,500 gũthiĩ US gacoka thũng'ũng'ũ icio rĩ tondũ ikona nĩnyitanĩte na atongoria rĩ let's not lie to each other tondũ nĩo marama protect nĩ thirikari arama protect there is no question about that thũng'ũng'ũ icio rĩ ciĩkĩra insurance ya kahũa no igua kagũrwo mũgũnda wanyu mbeca cigana ciringi 60 kuma Mombatha gekĩragwo insurance ya 500 that's the value number 2 thũng'ũng'ũ icio rĩ nĩ ciĩkanya nyamũ ĩtagwo futures iragwa kahũa ka 2013 rĩu ka 2023 rĩu magathi maka negotiate na Korea nĩ tukama supply kahũa kaigana ona 2023 at 4,000 shillings gaka fixo rĩu nyimũ rĩheo 60 shillings hĩndĩ mararĩhwo ũguo nĩ tũĩ ũguo yes we know let's do that tutige nonsense ino ya kwĩra andũ atĩ mũrĩ kora mĩcemanio kwa rĩoro BBI it's a waste of time rũgamĩro hau tũtikahũrwo atĩ mheshimiwa nĩ akirire mũno ndonire deputy president yuka njega nĩ ũronire deputy president athekete mũno akĩra Kalonzo atĩrĩrĩ na tũrĩroraga andũ aya matirĩ na ũhoro kana nĩ ũkahĩtũka kana ndũkahĩtũka reke twaranĩrie
ndona uga atiriri riu ni kwega gutire mundu tangiaria na uria ungi tondu aria angi ni mari na ithu twambiririe kwaria ati mwisho wa horo mheshimiwa Rehab ni ati tugukorwo twina ciama iguciarwo ni BBI ati hau ni hohoro ri tondu kwira mumetikitie ati deputy president ndagirire guthurwo ndagirire gutire ati thire ati gutiari thire na gutire thire gukorwo ho angejenga makoiga atiriri president ni arairuka angi makauga ehe ni mwithi ndabatie guthie kundu ukerwo atiri muthuri onake wana guku naikarite muno na ndari aheo kanyamu ni tukumwethera handu hega ha kuritaya ati mangi tu ni nyama no ihindi ni uhoro wa 2022 ucio niguo na niguo waiguire ndauga na noguo mheshimiwa Kioni ari ho nginya tukiaria uhoro wa BBI ino ya hitukio na tukiuga ithuĩ nĩ twamĩtĩkĩrwo na nigetha maũndũ maya rĩu waihũrũrwo na makihanĩka nigetha matikahanĩke na angĩkorwo genuinely BBI mũndũ ũrĩa wĩ macinani arendwo athome BBI maitũguo ũrĩa wĩ kũrĩa macinani rĩ nĩ gũthoma internet nĩ gũthoma gĩthũngũ gĩkĩ tondũ Kioni arathoma tondũ we nĩ wakiri rĩ bamu wanyu no ahote gũthoma tukoiga angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ genuinely document ici nĩ marutĩrwo na mathii magathomithio makanitha-inĩ na mathii magekwo civic education ma understand arafu maundu maya tukariria 2022 na ndakwira maundu maya mekwo ni ma commissioner na administration mehereria andu a siasa tondu riu andu maretha ite na kuga ati ni BBI mareka koguo ithuĩ ni ndirona bururi ugiteithika ndirona maundu maingi andu othe ni kwiyenda maundu mothe ni politics taru maundu mari uronire kuria Kakamega uronire atongoria ciothe nginya aria maraugite matiguthie ni uramonire ni marathire kundu kuu riu toguo mheshimiwa Kioni aroiga ri akohena maundu mega ri matigagitukora mbunge tuhitukie no andu matirenda uguo andu marendaga platform ya kuria mbeca ikuhuthika magithio gwithiuruko bururi mathie makiendagia it is very very unfortunate na no tucokire tuhoe Ngai atuteithie uhoro wa mutongoria wa bururi na uhoro wa deputy wake ni gatiba kaugite uhoro wa miaka 10 ti ithuĩ turauga ni uria gatiba kaugite riu angĩkorwo nĩ gakorwo ha BBI ri ithuĩ tũrĩ haturege ũguo waihũra ni ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atirĩrĩ uhoro wa BBI ni tweherie uhoro wa politics wa BBI ati angaguthie kuraunchi BBI angaguthie gwĩka atia BBI kuragĩtuĩka ati Central Province na nyone muthondekete kĩgomano gĩa kũmĩrugũria reke njuge waihũra ni ndigwĩte na andũ a Central Province gũtĩ andũ njiguĩte tondũ niĩ njoĩ nĩ twamĩrugũrĩrie kũrĩa Bomas of Kenya oguo ni maundu maria ndireciria twagirwo ni gukorwo tukiaririria ri waihũra indo itu mena thina muingi muno na kono tuthie na mbere na kwari ungiuri ta tondu umetenyereri ndeto ici cia BBI ni iratuma andu mage toro ni kiratuma mundu wa Nyeri age toro tondu ha gwiciria arareherwo siasa no riu ni siasa ingi ciambiriria riu ici ni cia rallies ingi ciambiriria ta iciri uronie kuria Kakamega akeyuria atiriri nie kahua 3 billion ni ciaheanirwo murimi wa kahua arenda kumenya 3 billion iria ciaheanirwo ri turanengerwo ri cooperative magatunengera ri nitani ndathiuruka macinani andu akahwa manjurage mheshimiwa twetwerirwo 3 billion ni ciaheanirwo ri cieko tutikireherwo tuthi kuri andu a macani waihura bonus ni uronire mararihirwo mbeca cigana mahatiririkite biu nginya makambiria kumenya macani kuria gwitu mundu wa macani arenda kumenya bonus yake ni kuongererwo na niguo turoigire wana twacoka kuria bunge ni turathie gwikira guarantee ya guhakikisha mundu wa majani hindira aragetha majani oya mwisho wa mweri akarihwo ciringi 100 gutigocoka gukorwo ati mundu aratua majani ndo yakamedia mbeca cigana tuke uhoro wa iria ni ngoragwo kamiti-ini ya trade ithuĩ nĩ ithuĩ tũrageria gwĩkĩra kĩganda kĩrĩa gĩa KCC tondũ rĩrĩa twathire kamiti-ini twakorire mbeca ciothe ithiaga mĩena ĩngĩ no gwitũ kĩganda gĩa kĩganjo kĩrekĩragwo 50 million na president Uhuru ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa milioni icio icio irekĩrirwo ngiri icio 500 nĩ tondũ rĩu kĩganda gĩa KCC gĩa kĩganjo rĩ nĩkĩo gĩthondekaga iria rĩa mũtu oguo rĩ ona employment rĩ nĩ tũgũkirĩte tũmaira macio nĩmo maũndũ marĩa twenda kwarĩrĩria ũhoro wa NHIF nironi NHIF irageria kuimplementwo nĩ remete kutuika implemented nginya makamberia kurehe mawatho mangi mataramenyeka koguo waihũra kwina maundu maingi muno maria twagirwo nĩ gukorwo tukiarĩrĩria no wona twaria rĩ tukerwo nĩ siasa turahũra waihũra umuthi tuikarite ha inoro-ini ni undu ni turaria ni siasa turaria kana ni kwaraniria turarania tumenyana ta tuguthongithia bururi na andu ni tutige ikuhenania tondu ona riria mheshimiwa Kioni onake athi kwariria andu amburire ndina mano maramuririe horo wa BBI na waihũra ndungimakirira ni undu maguthurire nigetha wathi kuria bunge ukamera atiriri weri mureciria ati uhoro wa BBI mureciria ati uhoro ukurathiu ukamacokeria riu tungikiuga ati ni siasa turahona waihũra gutire mundu ta riu nie nĩ thiaga Nyeri maita 5 kana maita 4 every week
ngathi kuheana basari ngathi kwa ikundi mbeca dia kumahe niki tondu muthenya uria githurano gigakinya andu acio ni makenda kumenya ni wira uriku ndamarutire ria maire kura waihura ungiaga guthie mashinani wage guthie kuruta maira macio andu acio magakwira atiriri kuma ra ithe twaguthurire ri tutire twakuona koguo reke tutige kuhenania na ni uririkanaga na ni njugaga David thiini wa kirikaniro David aitiriirio maguta ari mwana muno ati ni agatuika kingi oguo reke tutige kurehe siasa kuria itagiriire tondu maundu ma 2022 ucio ni utongoria naguo no ugoka kuri na maundu maria andu marikenda kumenya maria meragirwo na tutingiaga kurutira andu wira no nginya turutire andu wira nigetha mugikinya haundu hauri mugathie kumera uga ringi haria hokagira uritu ni kwino kureragwo ni kiugo ni 2022 no taru ona Kioni akiheana mburi araheana mburi nigetha hindi wingi agigathi kurugama andu acio ni makamira ni ma mheshimiwa Kioneke tumucokirwo ni atuheire ki ni atuheire mburi koguo reke tutige kuhenania na ni ngwirire ni mwaka wa kwaria ma twarie ma tuteithie andu aitu nigetha andu aitu makaririkanaga thirikari ya Jubilee ya Uhuru Kenyatta ri thirikari ĩrĩa yarĩ ya Mũgĩkũyũ ri ithuĩ yatũteithirie atia mbeca ici irathiĩ gũtwarwo kũrĩa Bukuku gũthiĩ kũruta mawĩra macio mararĩ ri nĩ nyuma maheire mbunge ati waihũra aturi ni mũndũ wa kũrũgama akera andu athuri makahingĩrĩrio nĩ atimia ao nyũmba matikoime akoiga mũndũ wothe ũkageria gũthiĩ kĩharo kĩrĩa kĩngĩ kĩrathiagwo ati ni akona na nima niguo kurathire na ni waihura ndaririe kamugambo guo Nyiri ngiuga andu matikambata kangosho ndagiritwo ni CID ciothe njukenyitwo ndake njuge wa mwega ucirwo ta wa mwega ukunyita ndio gwikite kugirwo bunge ati ni njugire andu matikurehe siasa Nyiri we ugiethwo ni CID ningirwo nyitwo ati ni njugire andu matikambata kangosho makirehe siasa cia ODM Nyiri tondu ri waihura tutirenda siasa turenda maendeleo na wa mwega ni uronire muthenya ungikuria haha ithuĩ kuria haha athie kurorwo ni aheshimu aria angi athie kurora ahurirwo na tear gas kuria ni uronire JSU cirakomete ku kiharo JSU icio reka itangirarugamite irugamirire mucemanio wa Didmas nao marie maundu maria marendaga kwaria tondu this is Africa we no ahurirwo na tear gas ndiari kuo ndari Nyiri kuheana basari no uhoro ucio tutiagirwo no gukorwo tugika uguo ati ithuĩ nĩ ithuĩ twaugua nĩguo thirikari no nĩ ithuĩ turahurwo ati muthigari umwe augire atiriri Njenga ahurirwo thimu ni ndiuka ni Nditi wa muhurire amwiri ati riria Raila araturaga ahuragwo na tear gas ri ithe mutiraturaga muthekaga riu ona inyuĩ rekei mumenywe muigua uria twaiguaga rugamiro hau ke twambe tuthie kwi mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Kareithi rucini rwega muno Kareithi twire kuri uri kuhana atia na ni atia kirathi na mbere ngatho cia mwanya Michael Njenga muri na ndirito ihura ndiramwokera na njira igwete ndi mwena wa Kirinyaga ni cukuru wa kiburu wa boys kana wa anake guku county ya Kirinyaga kuria umuthi matanyite kana mari na mehariria magukorwo makiamukira mugeni wa gitio kana mugeni uria mangiuga ni mugeni murata wa tene miaka 46 kuria aturi thiini wa cukuru ino ndareria uhoro wa muthi kafu wa mwena wa Canterbury uria uikaine ta Justin Wilby uria ugukorwo uria niwe ukoragwo uri kana uri wikariri gitiria bishop othe athi ngima kanitha wa Anglikana maracemania micemano-ini yao na kuo ni mundu munene muno uria uratanywo thiini wa cukuru uyu thutha wake gukorwo akigira gukwa gukorwo akihungura thiini wa cukuru ingi na ningi gukorwo akiona honge itiganite iria ningi iria ikoretwo igithondekwo kana iria ikoretwo ikiheo uritu ni kanitha uyu wa Kianglikana na umuthi matanya manene maria mari guku ni ati ni gukorwo agiukana kuririkanio rugano ruria erigite gukorwo akiruruta thiini wa cukuru uyu kuona ati miaka 40 makirima miaka 40 mihituku mwaka wa 1974 ni ari mwarimu guku ni okite kuma bururi wa America na agiuka gutuika mwarimu wa kwirutira wa mathabu ari wa miaka 18 wa muira ritana riake ria gutuika muthikafu rikorwo riria kuma guku county ya Kirinyaga na ndingi gucoka gutuika ni mutongoria ni mwatongoria aria mari ngumo nene muno guku bururi-ini na ningi thi ngima ngumo igie dini na ni kuona ati thiini wa bururi wa Kenya no rakiruta andu anene na andu aria maracokia makinya na thutha gukorwo makimenya uria guku guikaire na gucoka makimenya gukorwo makimenya kuria matigire uria guikaire ni tugucoka
gutwarwo gathunu-ini karia aikaraga ni amu ni aikaraga muturire wa kawaida kana muturire o wa tandu aya kawaida. Nyumba yake ngĩigua aikaraga o nyumba ya mabati, na ũngĩkĩrora nĩ ũkuona atĩ meharĩria marĩa meku nĩ atĩ nĩ kũhakĩtwo nyumba thĩinĩ wa mĩgũnda ya cukuru. Nĩ ũkuona atĩ ona mwena ũngĩ nĩ ũkuona atĩ ona kana mbeũ njĩthĩ a scouts nao no marahakĩharĩria gũkorwo makĩmwamũkĩra ithaa rĩmwe rĩrĩa rĩtigĩtie gũkorwo agĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa cikaro ici. Na haha nũngiĩ ndĩrĩ na muthikabu wa diocese-inĩ ĩno ya Kirinyaga ũrĩa nake agũkorwo agĩtũtarĩria matanya marĩkũ kana maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩaria hamwe na muthikabu ũyũ wa kuma bũrũri-inĩ wa Canterbury, na tarĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo magĩtanya kana maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩenda makorwo makĩarĩrĩria na makorwo marĩ ma kũguna cukuru ũyũ. Hihi muthikabu no twambĩrĩrie rĩtwa rĩaku na hihi ũtũtarĩrie ũmũthĩ tũratanya mũgethi mũthemba ũrĩkũ? Rĩtwa nĩ Joseph Karemi Kĩbũcwa, Bishop wa diocese ya Kirinyaga ya Kĩangirikana. Umuthi tureterera muthikabu munene Justin Welby, muthikabu wa Canterbury, uria miaka 46 ari mwarimu cukuru ino, na mabindasi ari mwarimu guku niria amenyanire na mwathani na akigĩa na wĩira wa Jesu ta mwathani na muhonokia wake. Na riria twamuririe kana riria agoka Kenya no abote gucera cukuru ino agĩtĩkĩra ni gucokia makinya nigetha aririkane kuria acemanire na mwathani na kuria ũtungata wake wa kanitha tungiuga ni kuambĩrĩirie. Nĩguo mũtongoria ũyũ nĩ mũtongoria wa gĩkĩro gĩake na ndũngĩkĩmũringithania ona ta atongoria aya angĩ. Hihi okire gũkũ wa mĩaka 18, nĩ kuma hĩndĩ ĩyo thukuru ũkoretwo ũgĩka atĩa? Kuma hĩndĩ ĩyo thukuru nĩ ũcenjetie mũno. Hĩndĩ ĩyo arĩ gũkũ thukuru ũyũ warĩ wa day school, na nĩ wacokire ũgĩcenjia ũgĩtuĩka boarding girls and boys, na gwathiathia nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa macokire kuoneka gatagatĩ ka anake na airĩtu ũgĩcenjia tũgĩcokia ũgĩtuĩka full boys only, na thukuru ũmũthĩ wĩna arutwo mathiĩte gũkinya 1000. Nĩ thukuru mũnene mũno ũmũthĩ, na nginya infrastructure nĩ icenjetie mũno, tondũ hĩndĩ ya Bishop arĩ gũkũ mwanake, nyũmba iria ciarĩ gũkũ imwe ciarĩ cia ndoro, ingĩ ciarĩ cia magome, no ũmũthĩ nyũmba iria twĩ nacio gũkũ ciothe nĩ cia mahiga. Na kwĩna dining hall tũraka ĩrĩa ĩgũthiĩ kũigĩrĩra ithiga, ĩrĩa tũreciria nĩ ĩgũkorwo dining hall ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kirinyaga. Ũguo thukuru ũyũ nĩ ũkũrĩte na ũgakũra nĩ iwango nene mũno kuma hĩndĩ ĩyo. Thengi mũno mau tu no ũkunyĩra marĩa magũkorwo makĩhanĩka gũkũ nĩ amu ona etĩkia marĩ thĩinĩ wa kanitha magĩetereire muthikabu ũyũ gũkorwo agĩkinyia gũkũ na gũkorwo ningĩ akĩmahe ndũmĩrĩri ya kuma bũrũri ũrĩa aumĩte na mawega marĩa agũkorwo akĩrehe thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na koguo nĩkĩo tũkĩte gũkũ tene na tũkamba hema gũkũ na tũgũkorwo na tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ marĩa magũkorwo makĩhanĩka, marĩa magũkorwo makĩyumĩria, ona ningĩ ciĩranĩro iria agũkorwo agĩtiga thĩinĩ wa cukuru ũyũ mwena wa kaunti ya Kirinyaga. Rĩu reke tuoe break hanini Kĩmũrĩ, ĩndĩ nyingĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ mũno ndereti-inĩ ya kwarĩrĩria maũndũ megiĩ bũrũri na rĩritũ wa ihũra na mũndũ gwĩtwo Michael Njenga.